Kuingira biacara-inĩ ya taxi gwa kambuni ya thimu ya Safaricom nĩ kũrehete kĩhuhũkanio rũhonge-inĩ rwa ũkui wa ngari cia taxi, na kambuni ya Uber nĩ yambĩrĩirie kwamũkĩra gĩcunjĩ kĩa igũtha rĩa gũkorwo na ũcindani wa kambuni nene na ũtaaramu ta wayo. Ene ngari arĩa makoretwo mandĩkithĩtie ngari ciao rungu rwa Uber ti akenu. Kuma kambuni ya Little Cabs ĩingĩre thoko-inĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩrũma gĩcunjĩ kĩa arĩa mahũthagĩra Uber nĩ ũndũ wa marĩhi mao marĩa marĩ thĩ makĩringithanio na ma Uber. Kambuni ya Uber ndĩrarĩ na ũndũ ũngĩ o tiga kũgũithia marĩhi mayo, na hau nĩho kĩambĩrĩria kĩa mathĩna mayo. No ithuĩ tũrakuaga customer na ciringi 60 o kilomita ĩmwe, nĩyo maragũithirie mararehe ciringi 35. Ibao ciĩkĩrĩtwo barabara-inĩ atĩ bei nĩ cigwĩte, na tũgĩtũmĩrwo message tũkĩrwo atĩ nĩgetha wĩtĩkĩrio kũruta wĩra no nginya wambe wĩtĩkĩre mawatho marĩa tũtaranĩirie nao. Ũmũthĩ tũgũkĩte haha tu nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe, kwĩra Uber ma reduce commission ĩrĩa maroyaga, tondũ moyaga 25 na ithuĩ bei itũ nĩ matũikũrũkĩirie ĩrĩa tũrakuaga athii customer arĩa tũkuaga. Ene ngari maugĩte atĩ matiiguithanĩirie ũhoro wa marĩhi maya merũ na kambuni ya Uber mũthenya wa kerĩ wa mũrũrũngano, na maugĩte atĩ no kĩambĩrĩria na nginya rĩrĩa kambuni ya Uber ĩkagũagũa marĩrũrũnganaga Jumatatũ na mĩrũrũngano yaringa ihiga matacũkia ikinya rĩngĩ. Kũrĩ andũ aingĩ marĩ thoko-inĩ ĩno, ũguo no tũhote gũthiĩ kũrĩ andũ angĩ na tware bagĩni itũ. Kwĩna Little Cab, kwĩna Dandia, kwĩna nyingĩ bũrũri-inĩ ona ĩngĩ tũngĩthondeka. Ici-rĩ, Uber tũtirĩ akenu nĩ inyuĩ, nĩ tũrenda changes nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na kũigĩrĩra indo metha-inĩ, na twĩna ciana, na twĩna bills, na twĩna loans tũrarĩha. Ene ngari amwe nĩ mambĩrĩirie gũthama kuma kũrĩ kambuni ya Uber na kwandĩkithia ngari ciao kũrĩ kambuni ingĩ iria ikoragwo na motungata ta ma Uber. Kambuni ya Little Cabs nĩyo ĩna igetha rĩnene rĩa thama ĩno. We have just seen lots and lots of new drivers coming in here, so we think that these are Uber drivers. But it's not that we have gone to them and called them. They all know where Little operates from, and today we can see more and more drivers just getting into our premises and requesting for our services. Since morning, I think we had about close to 1,000 drivers who have come to our place, and they are still coming in. So we don't know when the day ends how many more would have come. Kambuni ya Uber yarehire motungata ma mwanya ma taxi marĩa mahũthagĩra njĩra ya gũthima mathaa marĩa mahũthĩrwo rũgendo-inĩ na ũraya waruo nĩguo kũmenya marĩhi motungata. Mĩeri mĩnini mĩthiru, kambuni ĩno nĩ yamũkĩrire ũregani kuma kũrĩ taxi cingĩ nĩ marĩhi ma thĩ marĩa ĩrarĩhagia. No rĩu nĩyo ĩramũkĩra igũtha rĩa kambuni ĩngĩ kũrĩhia raithi kũmĩkĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.